So mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, nyũmba nĩyo ĩno, ngwĩraga ngũtũra ngwethagĩra indo iria ciothe njega. Nyũmba ĩno ĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandarũa, Mũrũngarũ, kilomita 2 kuma Mũrũngarũ Shopping Center, na hau nĩho rami ĩrĩ, ũcoke wĩingĩre 100 meters. Kora mũciĩ mũthaka ma, gũkũ ũroka o gũikara, ndũroka gwaka, ũroka gũikara. Mũgũnda ũyũ nĩ wa about 1 acre. Nona homestead nĩ ndakuonia kwa ngũkũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe, na he handũ ũngĩrĩma, ũrĩmĩre bamĩrĩ, koguo we ndũroka gwaka, gate he nayo, rũgiri rũrũ no plaster ũkũhũra by the way nĩgetha ũrĩkie. No kamũciĩ kau ũguo ũrakona, ũroka gũikara na bamĩrĩ yaku. Koguo we wĩriragĩria gũikara Nyandarũa, kuma rami-inĩ kilomita 2, kuma harĩa barabara ĩrĩ nĩ mita 100 meters, na nĩ ũiguaga nĩ wendaga handũ ũngĩhurũka na bamĩrĩ yaku, na ndũrenda gwaka, ũrenda handũ harĩkie. Ta rora kamũciĩ gũthakara. Rĩu rĩ, ndũkĩaranĩrie na niĩ, niĩ ngũbange wega. Details ciothe nĩ ngwĩkĩra hau comment section, koguo we tega gũtũ, thikĩrĩria, wĩrorere, ũcoke ũrore hau thĩ. Namba yakwa to ĩrĩa 0798008008, ũke niĩ ngũbange, wĩgwatĩre handũ hega. Andũ aingĩ nĩ maracaria kũndũ gwa gwaka makaga, andũ aingĩ nĩ maretha kũndũ mangĩgũra kwega, mangĩrĩma na make gwa gũikara makaga. Gũkũ nĩ wakĩirwo, ũroka o kũrĩma. Ona ũngĩgũra thaa ici nginya kĩrĩa kĩ mũgũnda ũgũthiĩ onakĩo. Ĩĩ, koguo we nĩ ũgwĩbanga, no korwo ingĩaria na ũrĩa wĩkuo ndĩmwĩre tiga kũgetha. Ĩĩ, reke ũyũ oke agethe arĩ we. Ona tiga kuma na ngũkũ. Reke arĩe ngũkũ icio ciĩkuo. Mĩkorobia ĩno ndĩrona ĩhandĩtwo na spinach na ndũ. Reke tu oke tondũ nĩwe ũgũkĩgũra rĩ. Akĩoe onacio tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Haha waigua ũrĩũkaga kũhũmũka no wake kaburi, no ũhande kĩrĩa ũkwenda. Indo icio ciothe rĩ, we nĩ ũgwĩbanga ũmenye ũrĩa maũndũ megũikara. So niĩ ndĩrenda gũkwĩra he opportunity nyonaga ngona rĩmwe nĩ twĩhĩngĩcaga mũno nĩ gũthiĩ kwĩgia mũno tũgĩaka handũ ha kũgũra mũgũnda ta ũyũ wa ĩka 1 na nĩ wakĩirwo, we ũke wĩikare. Nyũmba ĩno nĩ ya bedroom, is it 3 bedroom? Ĩĩ. 3 bedroom. Na imagine nyũmba ya 3 bedroom, na ĩna sitting room njega na thaka, nĩ handũ ũngĩũka kũhurũka na famĩlĩ yaku wauma nja wa bũrũri. Actually kuma Naivasha it is less than 30 minutes kuma Naivasha town. I mean, karĩ kĩ kĩngĩ tũkĩendaga? Less than 30 minutes kuma Naivasha town, 2 kilometers from the highway ya kũingĩra ũguo gũthiĩ na kũrĩa Ndinda. And of course 100 meters kuma barabara. Rĩu ndikĩũĩ nĩkĩ kĩngĩ ũkwenda, kwĩna title deed, kila kitu iko sawa. Aranĩria na niĩ nĩgetha ngũbange. Sasa, bye bye.